Ngũmĩthomete wega piũ gĩthoma news, tondũ nĩ nyendete ũhoro wa mĩgũnda, ndikũhitha. Ĩyo twendi hau ũguo. Kwĩna rogue land sellers. Niĩ mĩgũnda nyendete. Wa mbere nyambe declare interest. Tĩri niĩ nditigaga. Rĩu tũrerwo haha atĩrĩrĩ, kũrĩa Kajiado rĩ, kwĩna mũtugo mũru mũno ũgĩte kuo. Atũri akuo rĩ, Kwanja maretwo rogue. Rogue. Atũri Atũri akuo. akuo rĩ, mendirie mĩgũnda tene, Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu nĩ hĩndĩ marona atĩ nĩ mendirie raithi. Rĩu macokete kwĩra mũndũ atĩ ndũgwaka, ndũkũ develop mũgũnda ũrĩa wagũrire, na ndũkũwendia, ũmacokerie, maũcokerie mbeca. Mũgũnda ndũthiaga ũguo. Ambe atige, niĩ rĩ ngaima haha ndĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũgathiĩ Hũthĩra rĩu ndĩkia. Kajiado. Hũthĩra niĩ rĩu ndĩ Njoroge. Njoroge, ũkoima gũkũ, ũgakomba sacco, ũgasevu mũcara waku, ũkahũra biacara ciaku, ũgacokanĩrĩria mirioni 5, ũkangũra kũrĩa Kajiado, ngakwenderia ĩka 5. Wĩtagwo Kamau Ole Naipusi. One ĩ ngagũtinĩria gĩthaka gĩakwa ĩka 5, ngakwenderia milioni cigana? 5. 5. Twĩ mwaka ũrĩkũ? 2020. Tũheane ngerekano na mwaka ũyũ. Ndakwenderia mirioni 5, mũgũnda ĩka 5. Thutha wa mĩaka ta 5 rĩ, tũgakorwo 2025, ngakwĩra wa Gĩthĩnji, ndagũcokeria mbia ciaku. Mirioni ciaku 5. Ĩĩ, ũnjokerie mũgũnda wakwa. Tondũ nĩkĩ? Tondũ rĩu hĩndĩ ĩno 2025 mũgũnda rĩu ũrakinyia mirioni 30, ti mirioni 5. Nona? Ehe, twakĩandĩkanĩire. Okay, rĩu kũringana nao nĩ rũgano rĩu ndĩra Ĩĩ, nĩ kũnyia rĩu ndĩranyitana nĩ ũrĩa ndĩrakwĩra. Atĩ tondũ rĩu mũgũnda nĩ wĩna goro rĩ, nĩ ngũcokeria mirioni ciaku 5, ũnengere mũgũnda wakwa nĩgetha nyendie bei ya rĩu. Ĩĩ, gũtithiaga ũguo, Kamau. Katarĩ guo mareka andũ. Gũtithiaga, nĩkĩo maretwo rogue land sellers. Yes. Oh. Magacoka makahũthĩra nginya nyanake kũu. Ndũngĩaka mũgũnda ũcio, ndũrĩ ũndũ ũgeka naguo, ũkũnyarirwo, ũkũnyarirwo nginya ũkaũtiga. Kajiado, Nairobi na Kiambu, kũndũ kũu gũtatũ, ngathĩti ĩrauga nĩ land fraud hotspot. Atĩ kũu nĩkuo andũ matunyagĩrwo mĩgũnda, nĩkuo mendagĩrio rĩera. Rĩera, ũngĩenda kũgũthwo, kũgongwo, thiĩ ũkagũre mĩgũnda Nairobi, Kiambu na Kajiado. Tiga kũhinga ngathĩti. Tondũ ta rĩu he mũthuri ũmwe wagũrire ĩka 100 kwa bamĩrĩ ĩmwe. Ciana, nyina nĩwe wendirie mũgũnda ũcio. Rĩu ciana irauga atĩrĩrĩ, atĩ mami witũ endirie mũgũnda ũyũ raithi. Maitũ mũmathai rĩu. Ĩĩ. Na atĩ endirie nĩ tondũ arĩ na thĩna wa ndawa, endaga mbeca cia ndawa. Koguo ĩ, tondũ mami witũ amwenderie mũgũnda raithi na arĩ na thĩna rĩ, na rĩu thĩna nĩ wathirire rĩ, na mũgũnda rĩu wĩna goro rĩ, mũtũcokerie mũgũnda witũ. Mũthuri ũcio akĩmera aca, gũtithiaga ũguo. Makĩanjia kũmũhahũraga, ĩ kũmwenderia guoya. Akĩmera atĩrĩrĩ, no ndĩkĩmũcokerie mbaci ĩka 30, no ndigũcokia ĩka 100. Nona nĩ mũndũ mwega. Akĩmera nĩ ngũmũnengera ĩka 30, no ti 100, tondũ kaĩ ndakĩ mbeca ciakwa na nĩ ciakĩrĩ cia wĩra ũrĩkũ? Rĩu ngucanio ĩrĩa ĩ kũndũ kũu nĩ nene. Aya marauga, "Rudisha shamba yetu, tukurudishie pesa yako." No, we no wĩtĩkĩre? Kamataiguanĩire. Nĩ maiguanĩire, wa Gĩthĩnji. Maratathi mothe meho. Nĩ andũ arĩa nĩ gwĩtua kĩmbũra matũ. Ĩĩ, na rĩu rĩu wareherwo nyanake no menya ndũngĩenda kũragĩrwo mũgũnda. Ũgacoka ũkerwo hapa ni kwetu. Ona Kiambu ĩno yanyu, ngũhe example ya na ndagĩka 1 tu rĩ, he kũndũ tene andũ magũraga mĩgũnda kana ciea. Wathiĩ gwaka ũkerwo ũraka mbĩrĩra-inĩ ya guka, ndũngĩaka hau kaburi-inĩ ga guka, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũrire mũgũnda. Eh? Ndũrĩ waigua story icio? Ndĩ ndaigua. Ũkagũra mũgũnda, ũgacoka wathiĩ gwaka ũkerwo ndũngĩaka haha, nĩho guka athikirwo. Rĩu Kajiado nĩ mũtugo ũcio wĩkuo. Ĩĩ, na nĩ ũkora. Na nĩ ũkora ũcio, nĩ ũkora outright. Ũcio nĩ ũkora. Gũka atĩ mũrĩoki, ati mlikuja mkanunua mashamba yetu bei rahisi, sasa mashamba bei iko juu, kwa hivyo muhame. Gũtithiaga ũguo. Back page tũrĩkie.